Orokarau Dairy Milk Shop, usiseme maziwa tu, sema sweeter. So that mchungaji can open with a word of prayer. Orokarau, dear directors, the management, the staff, na wageni wale wamehudhuria kikao hiki cha leo. Good morning. Good morning again. Siku ya leo ni siku ya furaha kama wanaderi ya Orokarau. Tuko na furaha tukikaribisha wanabiashara wa Orokarau, wanabodaboda wa Orokarau, watu wote ambao wametembelea Orokarau siku ya leo. Tuko na furaha na tunawakaribisha katika sherehe yetu ya leo ambao inafanyika hapa pahali tumesimama, tukizindua duka ingine letu la kuuza maziwa. Yani, we are bringing services closer to you. Tumewaletea maziwa nzuri, tumemletea yogurt, na hivi karibuni tutawaletea product zingine zile ambazo zinafaa kwa afya yetu. Tukiendelea, mmekaribishwa, na everybody should feel that you are part of Orokarau. We welcome everybody to today's occasion. Be part of it, and we shall at the end enjoy with everyone. So, Madam Reverend, thank you. Karibu, siku ya leo ni siku yako, ndio hata baraka uweze kuzipata. Thank you very much. Karibu mchungaji, tuongoze na maombi. Haya, asante. Wacheni na tuombe. Mungu na Baba wetu wa mbinguni, asubuhi tuko mbele yako tukilisifu na hata kulitukuza jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa kweli hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Umetukuka Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu umetufikisha asubuhi ya leo na tunashuhudia wema wako Mungu wetu. Tunakabidhi siku ya leo mkononi wako. Tunakualika ili uwe mwenyekiti, uwe pamoja nasi. Mchungaji anapoendelea na shughuli za
kubarikisha hii duka yetu. Tunaomba uwe pamoja naye. Kila mmoja wetu ambaye ako mahali hapa, tunaomba uwe pamoja nasi. Na kwa hivyo kuanzia mwanzo hata mwisho, tunaamini utakuwa pamoja nasi. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mchungaji, karibu. From the book of Matthew chapter 28 verse 20 part B. Ici nĩcio ciugo iria ciaririo nĩ Jesu Kristo akĩhe arutwo ake kĩĩrĩgĩrĩro thutha wa kũriũka na thutha wa gũcemania Galili, na nĩcio ndĩrenda twambĩrĩrie nacio. Ũndũ wothe wambagio na Ngai nĩ wĩikaragio nĩ Ngai na nĩ ũrĩkagia na Ngai. Ithuĩ tũrenda kuga ciugo ici tũkĩhingũra nduka ĩno itũ, Jesu akĩmera maũndũ marĩa mothe marutanĩte mathiĩ mageke guo. Part B ĩrĩa ndĩrenda kwaria ũhoro wayo ĩkauga, and I will be with you until the end of ages. Na nĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda mothe. Mwathani aheo ũgooci. Ndĩri Ngai nĩ anjia na inyuĩ, nĩamũtwarĩte kũnene na nĩ akarĩkia na inyuĩ, tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na nĩ amina. All Kalau town Ngai e hamwe na ithuĩ, nĩ egũtwarana na ithuĩ, nĩ arĩikaranagia na ithuĩ. Customers aitũ Ngai nĩ egũtwarana nao, nĩ arĩmaheaga kĩrĩa gĩbataranĩkĩte. Na services citũ tũracikomĩti mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ ya Ngai. Staffs aitũ tũkamakomĩti mbere-inĩ ya Ngai, na tũkahe Ngai the first priority, atĩ nĩ egũkorwo e hamwe na ithuĩ kwanjia rĩu gũthiĩ na mbere. Biacara cianahingũrwo, ingĩ ikahingwo, ĩyo tiyo portion itũ thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Ĩno itũ tũtikũhinga, nĩ tũkũhingũra branches kũndũ gũtiganĩte nĩ ũndũ wa wega na tha cia Ngai. Ũguo ndĩrenda ona niĩ kuga handũ-inĩ ha ndĩri itũ atĩ mwĩ karibu sana. Ithuĩ twambia na Ngai, tũgũikara na Ngai, tũkũhũra biacara ĩno na Ngai, ĩrĩrutithanagio na ũngai, na ĩkarĩkĩrĩria na Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Na nĩkĩo ngwenda kuoya kanya gaka tũmĩhingũre officially, because Ngai nĩ atũ promise he will be with us until the end of everything. Nĩ arĩkoragwo na ithuĩ nginya ithirĩro rĩa mahinda mothe. Mwathani aheo ũgooci. Koguo ithuĩ tũtireka maũndũ kienyeji, tũreka maũndũ officially, twambĩrĩirio na Ngai, tũkambia na Ngai, na nĩ tũkarĩkĩrĩria na Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Ũguo nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria na especially arĩa mena t-shirt citũ nĩ ũndũ wa kũ-market ũndũ ũyũ. Twauga twambia na Ngai, nĩ gũikario nĩ Ngai, na nĩ ĩkaria na Ngai. Yes, tuoka mũrango-inĩ ũyũ tũũtangathĩre, twanjie na Ngai, tũrĩrutaga biacara ĩno na Ngai, na kĩrĩa gĩothe gĩkauma haha gĩtigathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ. Mwathani aheo ũgooci. Twagũtĩĩa Mwathani na twakũnenehia, na twauga gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Indo ciothe njega ũtwĩrĩire nĩ citũ, na nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Na nĩkĩo tuoka kũ-dedicate nduka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo, atĩ ũndũ wothe ũrĩkagwo nĩ ũrĩgocithagia rĩtwa rĩaku. Staffs aitũ nĩ ũrĩmaroraga, mathĩna na mĩtino ĩrĩa yanoneka nduka-inĩ cia biacara twenda kũregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo. Na twauga ĩno tuoka gũteithia customers aitũ, raia aitũ na aikari othe arĩa marĩbataraga services ciumanĩte na kambuni itũ, nĩgetha ũgocagwo na ũgekagĩrĩrwo. Ũndũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, nĩ tũkwenda Mwathani kũmĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Tuge amen. Amen. We are so happy, we are so happy, and we know twambia na Ngai, nĩ rĩikaragio nĩ Ngai, na nĩ tũkarĩkia na Ngai. Mwathani aheo ũgooci. Ũraikario thĩ All Kalau, haha no tũngĩona iria rĩega, yogati njega na services njega. Yes, wendaga tũthiĩ kega ũkawoe karia kaumanĩte na haha gatarĩ gabatithie na gatarĩ gathũkie. Congratulations to all management
na members na staffs all there, God will be together with us until the end of ages. Now we can open. Yes. As we cheer, as we say amen, let us clap our hands. We are going for this clap. May the blessings of the Lord come down. Amen. May the blessings of the Lord come down. Okay, no nyende kuheo staffs aria tumare koragwo haha nigetha sura ciao tugĩcionage wega tugacokeria Ngai witũ ngano once again. Ngai atũrathime, Ngai ambararie wĩra ũyũ, gũtikanagĩe thĩna, gũtikanagĩe ikuũ iria cianonekanĩra biacara-inĩ, gũtikanoneke gũtunywo, gũtikanoneke maũndũ mataringanĩte na Ngai, tondũ ithuĩ tũrĩ a Ngai na twanjĩrĩria na Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa mũno Mwathani, twakũnengera ũgooci wothe nĩ tondũ nĩ wa rĩĩtwa rĩaku, na tũuga nĩ thengio nĩ tondũ wa meciria maya na mĩbango ĩno gũtũma ĩkinyanĩre. Twakwĩhokera mũno makĩria tũrĩa twakũhoya atĩ Ngai nĩ ũrĩroraga aruti a wĩra aya, nĩ ũrĩroraga kambuni ĩno, ona kũrĩa kũngĩ Mwathani ĩtanĩtio nayo. Twĩtia kĩrathimo gĩaku na wega waku, arĩa othe marĩingĩraga thĩinĩ wa nduka ĩno, twamarĩria kĩrathimo gĩaku. Kũngĩkaingĩra mũndũ wĩna meciria moru, ndũkanareke ũndũ ũcio ũgakinyanĩra, ona tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Mwathani ũgocagwo na ũgekagĩrĩrwo. Kĩrĩa gĩothe gĩkarĩo kana kĩnyuo kiumanĩte na haha, ndũkanareke gĩthũkĩre andũ aku, tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku. Amũkĩra ngatho, riri na gĩtĩo tondũ nĩ ciaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũhoya na gwĩtĩkia. Amen. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, congratulations, well done, it is a good race. We have handsome and beautiful staffs. We are proud to be part of you. God bless you. Mũigue mũcamo wa karaũ, na nĩgetha mũndũ akĩgĩra karia, akagĩra karia ena ũma, iria itheru, iria riumĩte ng'ombe-inĩ cia karaũ. Ngai amũrathime, mũgĩthiĩ kũheo karia kau nĩgetha tũnyuanĩre. Thank you very much. Distribution team ya distribution, nataka kreti moja iende pale kwa rasta, kreti ingine ikuje hapa kwa Vilpa, ingine iende pale sokoni, peleke ingine kwa Palms. Mohoro namba moja ikireherwo nĩ 001. Twari kũmenyithia atĩ kambuni ya Olkarau Dairy nĩ ĩhingũrire rũhonge rũngĩ rwerũ taũni-inĩ ya Olkarau. Chairman wa kurehera na nĩ tũgũgĩthengio.